Ndakorwo ndakwĩra atĩ mũgeni ũrĩa tũrĩ nake thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtongoria, na tũrarĩria nake ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria gĩthurano ona maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa bũrũri wa Amerika. Hihi twĩ bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthoma kumana na maũndũ marĩa mothe tũreyoneire kuma meharĩrĩria-inĩ nginya maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ gĩa bũrũri wa Amerika? Karibu sana. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũka gũkũ Inooro TV. Thengiũ mũno. Ithe Inooro. Ĩĩ, aroreri a Inooro, mũrĩaga a mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩtagwo ũguo mwakĩigua Inozi akiuga, Dr. Stanley Karanja kuma mwena wa Nakuru Town East, ndĩ mũtongoria okuo. Thank you. Na nĩ ndutaga wĩra wa ũtongoria thĩinĩ wa kambuni, andũ arĩa metagwo consultant. Thank you. Nĩ atĩa ũngĩteithia kambuni yaku ĩkũre, okorwo ĩrathondeka ta mirioni 50 ĩkĩanjĩria gũthondeka mirioni 500 rĩ, nĩendaga gũkorwo na structures iria ciagĩrĩire nĩgetha ĩkahota kũgacĩra. Maũndũ macio nĩmo tũthiaga tũgĩteithagia andũ thĩinĩ wa ũtongoria wa nginya wa biacara ciao, nginya ona nĩ tũrutagĩra nginya thirikari wĩra. Thank you mũno. Ĩĩ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũrarongoreria ũhoro wĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano. Tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa gĩthurano kĩraharĩrĩirio, ũrĩa kĩrekirwo na ũrĩa maumĩrĩra marokire. Na nĩ tũronire andũ makĩharĩria, andũ a Amerika makĩharĩria gũthurana, nĩ ta mararĩ na mwĩhoko atĩ mũtongoria Clinton nĩwe ũngĩroire gĩturwa kĩa president, kũringana na nyũmba imwe cia mohoro ona kũringana na nyũmba imwe na kambuni imwe cia ũthuthuria. No hihi gĩthurano kĩrakorwo gĩkiuma na gĩtinauma ta ũrĩa marerĩgĩrĩire. Hihi he ũndũ wa bata a Kenya tũbatiĩ gũthoma kumana na meharĩria na maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ? Hena ũndũ andũ magĩrĩire gũkorwo, hena gĩthomo kĩnene mũno tũgũthoma hau. Kwanja nyambe thiĩ nyũmba cia mohoro na cia ũthuthuria, ona nĩ magĩrĩire kũnyita kaũndũ, nĩ makwenda matikekũroraga mũno kaũndũ njiguaga gĩtwo thĩinĩ wa media world, the brown envelope. Atũranengerwo brown envelope nĩgetha wonanie nũ ũyũ ũkahota, ũgatũmĩka, no ningĩ ũgakorwo ũgĩte gĩtĩo thĩinĩ wa ũruti waku wa wĩra. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, thĩinĩ ũngĩrora Clinton, ciaca iria arahũraga na iria Donald Trump arahũraga, na nĩ ũkuona andũ thaa ici nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na kũrũgana kũrĩa mwena wa Chicago, California, makiugaga matinakena. No nao mena mahĩtia na andũ enyewe, tondũ gwakinya hĩndĩ ya kũhũra kura, kura iria cirahũrirwo America cirarĩ 55.5%. Koguo nĩ kuga atĩa? Andũ 44.5% matineka atĩa, matineyumĩria kũhũra kura icio. Na nĩ wacio rĩu nĩ hĩndĩ maraumĩra, tondũ nĩ marerĩtwo kuma gatene hau nĩ gũgwĩka atĩa, nĩ Clinton nĩ arahota. Koguo rĩ, aya angĩ rĩ mareyumĩria. Na ngerekano ĩyo nĩ ũkuona noguo kwahanire 2013 ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, rĩrĩa pollsters maumagĩra makauga mũtongoria Raila Odinga nĩwe warĩ mbere. Gwakinya andũ arĩa marĩ mwena wa Jubilee nao makĩyumĩria, nginya arĩa marĩ thibitarĩ makuagwo mathi mageka atĩa, makahũre kura, na hau magĩcinda. Rĩu ngereka aya thĩna wao ũrĩa ũragĩire, ningĩ nĩo maronetio nĩo me mbere na nĩo thirikari na ũrĩa arĩa maranyitĩrĩire Clinton, the Democrats, na niĩ ngwĩtĩkia nĩo matanaruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire, matineyumĩria nĩgetha meke ũrĩa magĩrĩire gwĩka. Na nĩ gĩthurano, na wega wa America no akĩmenya nĩ free and fair, tũrakĩonaga mũtambo-inĩ na tũrona ũrĩa kĩragĩthiaga. Niĩ ona niĩ ndĩrarĩ wa mwena wa Clinton, no tũkĩrora mwena wa Trump nĩo marahotire. Koguo na andũ America na thĩ ng'ima yagĩrĩire gwĩtĩkĩra ũguo, tondũ nĩguo gũkĩrĩ andũ arĩa marerutĩire gũthiĩ gũthurana nĩo marakĩhotire. Andũ arĩa maranyitaga mbaru Clinton maita maingĩ nĩo thaa ici mareyumĩria na kũnegena atĩ matina hihi matinaigania nĩ ũndũ wa maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ, na ũgakora nĩ marĩ na itũmi ciao iria marauga, ĩhĩ, Donald Trump ahana ũũ, atariĩ ũũ, augaga ũũ, ahana ũũ. Ndiũĩ kana he kĩhoto o gĩothe kĩa gũkorwo makĩyumĩria manjie rĩu kũrora hihi mwena wake ũrĩa mũũru na gĩtũmi kĩake gũkorwo kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩngĩtũma ndagakorwo arĩ president thĩinĩ wa bũrũri ũcio, na hihi maumĩrĩra nĩ marakiugire nĩwe president. Maumĩrĩra nĩ maugĩte magĩrĩire gwĩtĩkĩra, na nĩ ũndũ wa magegania mũno kuona bũrũri ta America andũ makĩrũrũngana na ira ndũkuona Clinton nĩ areyumĩririe na aretĩkĩra. Ũkona hau hena thĩna, ona andũ enyewe kuoera maũndũ marĩa twĩtaga taken for granted. Maragĩrĩire onao marute wĩra wao. Ndauga 40 44.5% matineka atĩa, matineyumĩria nĩgetha magĩthure. Hihi acio nĩo mararĩ a Democrat marĩ ma Democrats na maramenyaga o nĩ macindĩte marathiĩ toro. Na macio nĩmo maũndũ marĩa tũkwenda tũthome ona Kenya. Gwoka hĩndĩ ya ithurano andũ nĩ meyumĩrie, na ũkoraga thĩna ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa gũcenjia maũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ andũ kwaga kwĩyumĩria. Ũkona ndaingĩ andũ marĩonaga mũtongoria ũrĩa ũtarĩ ye, tondũ nĩ maregire kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩire kũruta hĩndĩ ya gĩthurano. Ũgakora andũ makarega gũthiĩ nominations, magathurĩrwo mũndũ ũrĩa matarenda. Haya, wagĩkinya hĩndĩ ya gĩthurano final, o ũrĩa ũrĩho makahũra thuti. Toguo nĩguo gwathire 2013. Atongoria makĩrĩ ho, Ngai nĩ tũkinyĩtie harĩa tũrĩ, no andũ nĩ makwenda marore electoral process. Na kwanja ũrĩa ingĩenda kuga mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, gwakinya ta hĩndĩ ya nomination, nĩ gũkwenda mũthenya ũcio ũgatuĩka public holiday, mũndũ wothe. Kwanja thĩna mũnene nĩ middle class, andũ aya tawe na niĩ tũthiaga wĩra, tũkoragwo gũkũ TV-inĩ, tutiumaga, no no mwaka mũkĩhe andũ ũhoro. Ũgakora nĩo matathiaga kũhũra kura, matithiaga nomination, makauga andũ arĩa angĩ reke mathurane, na nĩo mararĩha tax ĩrĩa nene. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa rĩu ũrũmĩra America. Rĩu ũmũthĩ nĩguo maramenya haya nĩ Trump arathurirwo na gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia watho hana ũguo. Na Obama nietereire gũtigarĩte, tũkĩingĩra ũguo gũtigarĩte mathaa ta matandatũ ũguo mathi macamanie maiguane na ũrĩa magwĩka atĩa, magwĩka handover. Koguo ũcio nĩ ũtongoria wa gĩbũrũri wao nĩ ũthiĩte na mbere, na ona bũrũri ũyũ witũ hena maũndũ maingĩ tũgũthoma megiĩ ũrĩa kũrathire na mbere. Thank you. Thĩinĩ wa ndereti ya yao erĩ marĩ ahũranĩri a iturwa nĩ twaiguire hihi Clinton akiuga atĩ niĩ ndigetĩkĩra kũhotwo, ndigetĩkĩra kwamũkĩra kũhotwo, tondũ onake arĩ na matanya hihi ma gũkĩhotana, na no twende kũthoma kuma hau. No hihi we wĩ ta mũtaaramu wa ũtongoria, hihi nĩ wega atongoria arĩa maratanya gĩturwa o gĩothe kũhũthagĩra kĩo kĩa atĩ ndingĩtĩkĩra kũhotwo? Hau niho hokagĩra thĩinĩ wa ũtongoria, ũgakorwo we ndũrathi kũrũgamĩrĩra mũingĩ, ndũrathi gĩthũngũ twĩtaga servitude, ũreyona we mwenyewe. Na macio nĩmo mahĩtia marĩa manene maronekanire thĩinĩ wa andũ acio othe erĩ mararĩ na mahĩtia, tondũ ona Mrs Clinton areyonaga ye nĩye ũracinda, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũyũ ũngĩ ndangĩmũcinda, nĩ mũru ahana noguo. Nĩguo marahũrire campaign iria tũhũraga Africa nĩcio for the first time. Na nĩ interesting mũno thĩinĩ wa maica, ũgakora US andũ mathiĩ na mbere marahana ta maracoka na thutha. Siasa iria cia personalization nganjĩria kũ attack personal assassin, personal character assassination, hau niho thĩna ũrokĩire rĩu rĩ. No watho wao rĩ na institutions ciao rĩ cikoragwo ciĩ straight, na hau niho tũkwenda tũmenye ona andũ marũgama institutions no mwaka cikorwo ciĩ very strong thĩinĩ ona wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, nĩgetha ona ingĩmena ũrĩa tũrarũgamana nake no mwaka twĩtĩkĩre ũrĩa gĩkaumĩra nĩguo kĩaumĩra. No woka thĩinĩ wa leadership ningĩ, nacio nĩ andũ arĩa matũrĩ. Donald Trump nĩ andĩkĩte mabuku maingĩ mũno ũhoro wa ũtongoria nginya wa biacara. Ona Madam Clinton nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno thĩinĩ wa leadership. No ũkona haha rĩ, rĩrĩa Donald Trump eyumĩrĩrie akĩanjĩria kũmũ attack, nake akĩanjĩria gũcokera ũguo, gũkĩra marore the people of America makĩanjĩria rĩu gũcokanĩria o mũndũ akĩoya. Na nĩkĩo gĩthurano gĩkĩ ũrona for the first time nĩ gĩatuĩka nginya ũkona kwĩna mĩrũrũngano na gũtiagĩrĩire, na nĩ kuma andũ aya erĩ. Koguo mũtongoria hĩndĩ ciothe ũkĩrũgama ũmenye no ũcinde kana no ũhotwo. Nĩ ta timu ya mũbira, no mũhaka kũriumĩra onokorwo nĩ marĩkinya penalty, kũriumĩra no wahota na arĩa angĩ nĩ gwĩtĩkĩra metĩkagĩra. Koguo ũtongoria nĩ ũkwenda ũgeĩtĩkĩra, na ĩkoragwo ĩ first principle ya ũtongoria ĩtagwo self discovery. Wambe wĩmenye na wĩtĩkĩre atĩ no ũtongorie kana no ũtongorio. Wĩ kũrĩkia gwĩtĩkĩra ũguo, then nĩ wagĩrĩirwo gũtuĩka mũtongoria. Thank you. He maũndũ merĩ ndĩrenda tũrore kumana na maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ. Twambe tũrore hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ nĩ twarora ũhoro wĩgiĩ andũ kwĩyumĩria. Andũ nĩ twamaririkania nĩ wega ũkĩyumĩria ũgakĩthure mũndũ ũrĩa ũrenda. No nĩ ndĩrenda tũrore maũndũ merĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wa bata mũno ithuĩ tũrĩ aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ tũrathomire kana tũbatiĩ gũthoma na ũhoro ũyũ, na nĩ ũndũ ũrĩkũ tũronire tũtabatiĩ gũkorwo tũgĩkuhĩrĩria thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa Amerika? Ũhoro wa kura nĩ twauga nĩ wega andũ makeyumĩria. Ona ũmũthĩ His Excellency President Uhuru Kenyatta nĩ aria na arĩria nĩ akwaragia ũmũthĩ na ateti aingĩ mũno, na akamera andũ matige kwaria maũndũ mangĩreha ngahĩha, tondũ gũtiagĩrĩire, maũndũ mangĩhũrithania andũ, tondũ gũtiagĩrĩire, tondũ rĩrĩa andũ mekũrĩkia kũhũrana kana gũcina indo nĩ gũthũkagia maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ ũndũ mũramenyaga nĩ ũgũka, na inyuothe mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkiuga ũrĩa mũgwĩkĩra andũ. But unfortunately woka thĩinĩ wa political leadership, Andũ matũmagĩra whatever means possible nĩgetha mahote gwĩka atĩa, gũcinda gĩtĩ kĩu, arabu magagĩtuĩka ega thikũ cigana ũna, mageterera hĩndĩ ya kĩ ya gĩthurano ningĩ. Na nĩkĩo akorire ta kĩrĩa gĩtagwo igoti rĩrĩ rĩnene rĩtagwo ICC, massive displacement of people, yakoragwo ĩyo one of the biggest strategy yatũmagĩrwo nĩ atongoria kũ retain power, particularly in Africa, harĩa rĩu mwamenya andũ kabira ĩna nĩo maroire kura, nĩo aingĩ handũ hana, acio makeherio nĩgetha arĩa anini rĩ, onokorwo magakorwo me 10% thĩinĩ wa gĩcigĩrĩra kĩu, nĩo makahũra na nĩ wacinda. Koguo Kenya no mwaka twĩtĩkanĩre, twambe ithuothe ũrĩa ũgacinda na tũhote gũikara twĩ andũ kĩndũ kĩmwe. Hau nĩ tũgũkorwo tũgĩaka bũrũri witũ mwega na gũtigũkorwo na ngaĩkano. Ũguo nĩguo twagĩrĩire kũmenya. No oko Amerika no manjĩre mathiĩ bara, ithuĩ no Kenya no gũthire ũru makĩria, tondũ no ta ũrĩa ũiguaga mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro atũra augaga nĩ kũiywo aiyagwo, nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ etĩkĩra atĩ 2013 nĩ ahotirwo, nĩ kũiywo aiyirwo. Koguo nginya ona gĩkĩ kĩroka bado no arauga andũ aya nĩ mabangĩte kũiya. Koguo ũgakora maũndũ macio nĩ magĩrĩire gũthira, tondũ kũngĩtuĩka ũguo rĩ, na mwena ũyũ ũngĩ naguo mauge nĩ ithuĩ tũkahota, gũtirĩ ũndũ kũngĩũka inyuĩ mũhote. Koguo ĩgakorwo ngayũkano ĩtarĩ njega mũno, na thĩinĩ wa ũtongoria gũtiagĩrĩire ũguo, tondũ andũ arĩa mathiaga magĩaga na mathĩna nĩ andũ aya a kawaida na nĩo ahũri a kura. Nĩ tũronire ũrĩa gĩthurano gĩkĩ kĩratabanirio nĩ mĩtaratara ĩrĩa kĩragerire, mũno makĩria ũhoro wa macini cia kũhũrĩra kura. Na no ririkane hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa gĩakĩrĩgĩte bũrũri wa Kenya ũrĩa twagĩire na thĩna wa macini cia gũthurithania. Hihi nĩ gĩthomo kĩrĩkũ bũrũri wa Kenya ũbatiĩ gũthoma ndagĩka ĩno tũramenya atĩ mwaka tũrorete twĩna gĩthurano kĩnene? Maũndũ merĩ nĩ tũkwenda twambe tũ appreciate bũrũri witũ harĩa tũkinyĩte. Infrastructure, nĩ tũkoragwo twĩna thĩna wa infrastructure harĩa tũkinyĩte, tondũ warora okorwo na nĩ wega Kenya nĩ tũthongete mbere, internet coverage nĩ njega. No ngĩrora 2013 nĩ kwarĩ mathĩna ma internet, nĩ kwarĩ mathĩna ma thitima, andũ magathiĩ na indo icio kũrĩa mathiaga cigakorwo citirĩ na power ya kũhota gũtũma kĩrĩa maumĩrĩra ma gĩthurano. Nĩ tũkwenda tũ invest nginya to machine iria cireka kĩrĩa thĩinĩ wa polling station ciothe, no mwaka to make sure nĩ gũgakorwo na thitima na ĩgakorwo kuo na backup generators, nĩgetha gũtikanatuĩke nĩ yahora. Arabu andũ othe no mwaka makorwo magĩbundithio na magĩtĩkĩra atĩ we ũgakorwo ũkĩrũgamĩrĩra gĩthurano, kana we wĩna kana we rĩu waheo kanya kau ga kũrũgamĩrĩra presiding officer, no mwaka wĩtĩkĩrĩke na wĩĩtĩkĩre you are non-partisan, gũtirĩ mwena wa opposition kana kĩrĩa, nĩgetha gĩthurano gĩkaumĩra kĩega na andũ othe magetĩkĩra. Ũguo gũgakorwo gwĩ kwega, na nĩkĩo ũrona America ona arĩa nĩ states nini mũno maraumĩra, tondũ arĩa angĩ rĩu nĩ maretĩkĩrire, makiuga ũguo nĩguo kũrathire na nĩguo kĩhana. Thank you mũno, nĩ twakena na nĩ tũramenya aingĩ mũno mũno nĩ marathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ũrĩa meharĩria marahana gĩthurano, o ũndũ ũmwe na nginyagia ũrĩa thaa ici maumĩrĩra maũndũ marĩa maumĩra marakĩrehire, na tũgakĩhoka bũrũri wa Kenya nĩ tũrathomire gĩthomo kĩnene tũtangĩgeria gũkorwo tũkĩingĩra tũkĩingĩria mehia thĩinĩ wa gĩthurano gitũ mwaka tũrorete. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka gwaku. Thank you mũno. Asante sana. Ĩĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩru waku. Tũtanatiriha gĩkũnjo gĩkĩ kĩa mohoro, twambe tũcere thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, tuonete ũici wa ndigiri na gũthũka gwa barabara nĩ mamwe tu ma mathĩna marĩa aikari a Gĩkambura thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kiambu.